Riri mugomo wa arigitani wĩingĩrire thikũ ya 21 ũmũthĩ, mirugamo miruru no ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ga thirikari na kĩama kĩa arigitani KMPDU. Ũmũthĩ thirikari ĩkĩhinyĩrĩria atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kuongerera mĩcara ya arigitani 1,200 arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa internship ciringi birioni 12. Munene wa aruti a wĩra thirikari Felix Koskei augĩte thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũrĩha mũcara wa ciringi 260,000 iria ciendekithĩtio, no ĩngĩhota o kũrĩha ciringi 70,000 oro mweri. It is becoming unsustainable. From 4 billion it goes now to 8 billion. I don't know whether it is now 12 billion. It is not possible. Akiaria arĩ mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru, Koskei nĩaugĩte mendekithia marĩa kĩama gĩa KMPDU kĩrenda makinyanirio matingĩhotekeka kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ moritũ maguo ma kĩmbeca. As a committee we said, let us all come to the table with clean hands. Oho Koskei nĩaugĩte thirikari nĩ ĩharĩirie kũgĩa na mĩario gatagatĩ kao na arigitani nĩguo kũnina mũgomo ũyũ. We have gone ahead to look at the 19 issues and see the ones that we can do it without necessarily sitting down and negotiating. Maya magĩthiaga na mbere, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihoete igoti thikũ 14 cia gũthiĩ na mbere na mĩario na arigitani nĩguo kũnina mũgomo ũyũ. Kũhana ũguo, ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Kenyatta ũrĩa ũrathiĩte igoti-inĩ kũregana na mũgomo ũyũ nĩ wĩrire igoti atĩ matingĩhota gweterera thikũ 14 nginyanagia mĩario ĩno ĩrĩkĩrĩre kuona arwaru no marathiĩ na mbere na gũte mĩoyo yao, makiuga marĩ na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 kĩa aruti wĩra arĩa meharĩirie gũthiĩ na mbere na kũheana motungata mao. No na gũkĩrĩ ũguo, kĩama kĩa arigitani KMPDU nĩkiugĩte nĩkĩharĩirie kũrũgamia mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari nĩ kũhingia mendekithia mao. We are willing and ready to end the strike even tonight. But where is the government? Pay us what you owe us. Employ doctors even if they are not tenders. We know. Maya mokĩte rĩrĩ atongoria kĩama kĩa manathi kĩa KNUN maugĩte ona thengia wa gũkorwo matirĩ na matanyo mothe ma gũtabania mũrũrũngano, matirĩ na motungata marahota gũkinyanĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kumana na mũgomo wa arigitani hamwe na arigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officers. The only institution functioning today in Kenya is a dispensary, because the dispensaries are manned by nurses 100%. Manathia ya maugĩte kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kao na thirikari ĩgĩmainie na mendekithia mao megiĩ wandĩkani wa manathi makĩria thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na gũkinyanirio kwa ngirimiti ya mwaka wa 2017, magĩtarĩria atĩ marĩ na mwĩhoko mĩario ĩno nĩ gũkorwo na umithio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.